Arũgamĩrĩri a ithĩ ciothe 71 cia rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ magomanithĩtio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũkũngũĩra marĩhi ma igũrũ ma mbonathi ya macani kuuma rĩrĩa ũrĩmi ũyũ watonyire gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo ndĩ mũndũ mũkenu atĩ kuuma twanjĩrĩria wĩra ũyũ nĩ twanjia kuona matunda ma wĩra ũrĩa tũrutĩte, na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũrĩmi ta kũhanda, kũrĩmĩra, ũgacoka ũkagetha. Rĩu tũgũkĩte kũgetha maciaro ma wĩra ũrĩa tũrutĩte na andũ a macani na stakeholders yothe thĩinĩ wa sector na chai. Gĩthĩi kĩa gĩtugĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkĩo gĩkũrĩha mbeca iria nyingĩ mũno iria nĩ ciringi 57 harĩ o kiro, kiumĩtwo thutha nĩ kĩa imenti na mĩci mĩkũrũ cia kaunti ya Mĩrũ iria cikũrĩha ciringi 52 na 47. Igũrũ rĩa ũguo, thũgũrĩ ya macani mwaka ũyũ yambatĩrĩte nginya ciringi bilioni 130 na KTDA irerĩgĩrĩra atĩ moimĩrĩra-inĩ mokĩte thũgũrĩ ĩno yaya gũkinya ciringi bilioni 150. Macani ma orthodox mendagio ndora ĩmwe igũrũ wa macani marĩa twendagia ma CTC, na tarĩu factory ya gĩtugĩ ĩkĩte wega mũno ĩrendia macani ma orthodox, na macani ma orthodox nĩ marĩ thoko nene mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ marĩhagwo wega. Koguo nĩ twarĩkanĩra nao nĩ tũgũteithania thirikari nene, thirikari cia county na factory, tũmateithĩrĩrie factory ciothe citũ thĩinĩ wa Kenya ciĩkĩre mũtambo wa orthodox nĩgetha arĩmi mahotage kuona kĩndũ. Your Excellency, looking forward to variation as well, because we believe also variation hands farmers more money. We are happy that the government has committed to support us on this endeavor. Thirikari yugĩte atĩ kĩo kĩayo gĩa kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi wa macani rĩu gĩkũrongorerio harĩ kũnyihia thogora wa kũmathĩa. Gũthĩa kiro ĩmwe ya macani iganda-inĩ cia KTDA kũhũthagĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 95, ũndũ ũrĩa ũkunderagia igai rĩa mũico rĩa baita ya mũrĩmi. Thirikari no ĩrutĩte kĩĩranĩro gĩa kũhũrana na wendia wa macani ma mũkohoro marĩa matũmĩte ithĩi nyingĩ cigũithie ũhoti wacio wa kũmathĩa. Oho, anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũyũ nĩ maiguithanĩirie atĩ he bata wa KTDA gũtiga gũtaganĩria biacara-inĩ nyingĩ iria citakoragwo cigĩtwarana na matanya ma mũrĩmi. Tunapata kwamba poaching imetusukuma sana, ile kitu inaitwa mangirito. Your Excellency, because charity begins at home, ni vizuri nikwambie, I represent 2 factories, Theta and Darugo. 2020-2021, we received green leaf of 36 million kilograms. This year, we only received 25 million kilograms, a loss of 11 million kilograms. While we are grateful for the positive strides made this far, we humbly request further government support in some key areas. Specifically, we beseech the government to extend further fertilizer subsidy for tea farmers this year to match the government second phase subsidy program at the rate of 2,500 shillings per kg bags. Mũnini wa President anyitĩrĩire atĩ umithio wa mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani nĩguo mũhiano ũrĩa thirikari ĩkũhũthĩra gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, agĩthingata arĩmi makorwo na wetereri, thirikari ĩkĩambĩka mũtaratara mũrũmu wa kũmunyũra arĩa matũirio nĩ thigino ya mũrĩmi wa kahũa. Na kahũa aka gaitũ wa Nyambura ge thoko mũno, andũ arĩa manyuaga kahũa kau no nginya marĩũka magĩre kahũa gaka. No rĩu andũ aya marahinyĩrĩria arĩmi makanyitĩte ũguo nĩgetha mũrĩmi anjie kũnegena atĩ ndarona mbeca nĩgetha tũtigane na ũhoro ũcio. No ngwenda kwĩra arĩmi nĩ manjĩrire tũnyite rwathathia nĩ makũmbĩrĩria mateke. Ngwenda kũmahoya tu makirĩrĩrie. Mũnini wa President ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũcokia riri wa ũrĩmi thirikari-inĩ ĩno anyitĩrĩire atĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ makinyanĩra, mũrĩmi egũtũra akengete nĩ kuona umithio wa thigino yake. No kĩrĩa arahoya nĩ kũnyitwo mbaru gũtigĩrĩra atĩ mogarũrũku maya nĩ matambio honge-inĩ ciothe cia ũrĩmi, tondũ kũmwe arambĩkĩrwo ngerwa iria ciratacũkithia mũbango ũyũ makinya merĩ mbere na matatũ thutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.